Riri mihango ya gucenjia mothiũ ma mathukuru ma mũthingi bũrũri-inĩ yonekete gwĩkĩrĩrwo matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria ministry ya gĩthomo kwambĩrĩria gũcenjia mothiũ ma macukuru maya, maingĩ mamo arĩ marĩa marĩ na mĩako mĩkũrũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya woko ya gũkũngũĩra mĩaka 100 ya thukuru wa mũthingi wa PCA Mũhĩto, ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Mũkũrwe-inĩ na ũrĩa ũtanyĩte gwaka mĩako ĩtiganĩte gũcenjia ũthiũ wayo itemi-inĩ rĩa kwambatĩria mĩikarĩre na ikĩro cia mathomo harĩ arutwo 1000 arĩa marathomera gũkũ kwa ihinda rĩrĩ. Ici ithomere in a friendly environment which will promote the performance, because this school ikoretwo ĩgĩ-perform wega muno. Ndĩrona andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, especially our members of parliament na thirikari, onao moe mũbango ũyũ woetwo gũkũ Mũkũrwe-inĩ nĩgetha nao makinyĩrithie macukuru mao gũkorwo onamo marĩ mathaka na marĩ modern na marĩ meru. Ũkũngũĩri wa ũmũthĩ oho gĩtanya gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩnyitagĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku na iria kaingĩ irĩmagĩrĩrwo gũkinyanĩria marĩhi ma bithi, ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩtũmĩte mbeca cia kũmarũgamĩrĩra. Project ĩno yothe rĩ, mbeca nĩ igũtigara cia ku make sure gũtirĩ mwana ũrĩkoragwo arĩ nja nĩ tondũ wa kwaga kĩrĩa kĩrabatarania in school. Ningĩ performance ya cukuru nĩ tũkwenda improve makĩria, na pia no tũkwenda gũkorwo twĩna gũsupport ciana iria vulnerable thĩinĩ wa cukuru ũyũ, na koguo nĩ kũrĩ na mĩbango twĩnayo makĩria mũno ya feeding program ĩrĩa tũkoretwo tũkĩharĩrĩria. Nginyanagia na rĩu cukuru ũyũ nĩ ũhotete kũngania mirioni 25 harĩ mirioni 30 iria irabatarania gũkinyanĩria tabarĩra iria irongoreirie arutwo a tene magĩthingatwo gũcokia makinya na thutha mathukuru-inĩ marĩa mathomeire na kũmagĩrithia. Maũndũ marĩa tũreka nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, they will help generations. 100 years later there will be another group of young people who will be there to celebrate what was done by us today. So I welcome all alumni who have passed through the school of Mũhĩto Primary School to come together and we partner. Thondeka cukuru yo na kae mheshimiwa Kauche na karoka aramekira tiles. So if you go to that school, is an academy. Kwa mũndũ nacoka cukuru ya thomaga athoma o andũ amacoka cukuru ya mathomaga gutie cukuru igikirwo harambe na nĩguo kwagĩrĩire, na no njũri o mũndũ acoke kũrĩa athomaga, ona no ngwĩrwo kũrĩa athomaga ũcoke okuo na wĩte andũ amathoma nao mũthondeke cukuru yakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo.